gikundi giki kiwekaine ta gitugi development initiative kana GDI giathondekirwo ni andu a wendi mwega kuma matura matiganite Mathioya aria mathomithagia arutwo aria meka wega kirathi gia kanana no aciari ao makaremwo ni kumatwara secondary ni tuteithitie ciana hakwe 69 na ta GDI ni rihite almost 5.6 million na riu twina ingi cie macukuru na kahinda gaka ni twina thire wa tutarihite macukuru ciana nyingi cie hakwe kuingatwo twina thire wa kwe ciringi ngiri magana mana na umuthi nicio turenda kugeria kuoya nigetha tucirihire macukuru icoke iria cingatitwo na niguo gutigirira tabarira ino yao ni yathie na mbere gutari murutwo na umwe kuingatwo matabanitie woko ya guthie makiothithagia mbeca kono moke tunyitanire tuna itura ritu githi na mbere na guteithiriria ciana citu cigithoma na nginya kunyitirira macukuru maitu nigetha mathie na mbere na gwika wega abithaa wa githomo Mathioya Amerika Murura akigathiriria gikundi giki ya muciana nyingi iria marathomithia cingire mici aria othe a wendi mwega no muke niguo tu support ciana cia Mathioya MCA wa wadi ya Gitugi hamwe na CC wa andu ethi thirikari ni akaunti ya Murang'a makiuga ta thirikari ni meguthie na mbere kunyitagirira ciana iria ciari matari no hoti na njira ya kumahe basari tuna mhoko ati mwaka ugiroka no akuhe mĩciĩ ĩngĩ ota ngiri mĩrongo ĩrĩ bursaries nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra gĩthomo na ndĩ expect kũhe ciana nyingĩ mũno makĩria ciĩ mwena wa GDI tondũ nĩgetha hote gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkĩrĩ ũguo andũ a wendi mwega arĩa maumĩte Mathioya nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo kĩhote gũthomithia ciana nyingĩ makĩria harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ nĩ aringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gũthoma nĩ ngũmwĩhoya mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngĩribotera Inoro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia